Kaigi ni monaga stage ine cia ngari na thoko ine mari mihango ine ya gwethagia kurea na njira ya gukuira andu mirigo. Andu aya moekaine ta beba kana kuua. Na iri njira imwe ya kunina wici wa indo iria makuaga, gikundi giki gia kuua thoko ine ya Nyeri nimaruguritie ibande cia mwanya cina mbica ya mwene ritwa na namba ya mundu o mundu. Kigia na mufango tugie na dust coat isi cia dark green cina maandiko mugongo. Maandiko maya mugongo ri ni namba yaku, for example ni 001 na niandikitwo beba. Mutaratara uyu ni utanyitwo kuhe aria makuagirwo mirigo umererwo ati mirigo yao ndikura na one wihokeku kana one security ya mirigo wake. Uguo na akihe wira wake ri akinjondera mirigo uyu hana ri ni aramenya ni 001. Ibande ici ni irateithia muno tondu riu riria wacererwo wira-ini wina ukiinuka utuku ri wacemania na thirikari no ukumera nyima wira-ini na ukamonia gabande so ndungihota kunyitwo tondu ndu ni unyicithanitio nginya ni ucs wa Nyeri. Aria makuagirwo mirigo nao maugite ikinya riri ni rikuheithia kuua aya gitio wira-ini wao. Wa mbere tuliheaga ciume na namba na wakamenya wahe mundu na bena koguo ndangiura na makagia discipline ya iguru kuringana na uguo maranyitana. Ndirona na ndiramahe gitio biyo mone wira no wira ati to beba na ndirona ni mamihete gitio tondu ni ndirona ni macenjetie utie mundu ngikuruma kana gucinure na tondu kamwingi koyaga ndiri makaugane maratanya kwanjia wonjoria kuona riu mena urume thutha wa kwiandikithia ta gikundi. Muoroto witu ni ati muthenya umwe ni tugakorwo twina kaundu karia tureka tiga gukuua tunginyitana no twiciirie tukorwo na twambiririe project onakorwo ni ta ureithia wa nguku kana uhandi wa miti. Wira ni wira na anake aya makauga ati kuheo nguo ici cia wira na ibande ni irahe wira wao gitio na kumahotithia kuruta wira uria mendete na kio na gikeno. Handu-ini ha Inooro TV ndi thoko-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene.